Uma mucemanio wa guthomithia aria manyoteire iturwa ngurani na kiama kia UDA mwena wa Nyandarua, igongona iria rigutongoretio ni mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar, uria ukorirwo akihurira thirikari ya Kenya Kwanza irefe akiuga ni irutire Wanjiku wira uria kwagiriire. Atongoria a kaunti ya Nyandarua aria manyitaga thirikari mbaru matongoretio ni Faith Gitau makiuria aria manyoteire iturwa ngurani metikire kuingira kiama-ini kia UDA. Tumeendelea kuleta national leaders, watu ambao wako na national perspective, watu ambao wako na the nation at heart, watu ambao wanataka the nation Kenya istawi na iende mbele. Na katika historia ya Kenya na historia ya UDA, one of the founder members ni Faith Gitau, na historia ya Kenya haiwezi kumsahau Faith Gitau. Na kuonyesha imani yake kwa chama na taifa la Kenya, yeye ndo alituambia leo sisi lazima mimi na Nyakundi na viongozi wengine akiwemo Gore wapitie hapa Nyandarua waone kwamba hii bado ni ngome ya maendeleo na ngome ya UDA na William Ruto. Wale wako huko nje na wanataka kuingia chama cha UDA, mumekaribishwa. Chama ni UDA. Na wabunge a kiama kia Jubilee aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ino makiranira guthamira kiama-ini kia UDA ithurano-ini ciukite. Thengia wa gukorwo uma mucemanio wa kiama kia UDA, atongoria ingi kuma kaunti-ini ino matinekinyia mucemanio-ini uyu. Napeana promissory note 2027 kwa mapenzi ya Mungu, mimi kwenye dhuku nitasimama na chama tawala. Nitasimama na chama tawala. Mothe ogithima kaunti maria mangi, ogithie Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na kuria kungi, na kuambia wako na mabarabara, wako na maji na mambo kama hayo. Huko Nyandarua bado tuko hapo nyuma, lakini tunasukuma mbele. Na nikio our president I have to have full support for ilia shio the shall designated Shikiro Rami. Mimi nataka kuhakikishia itafanywa na tunajua iko na makontractor. Sasa mimi nauliza, kusema ukweli kai twenda gapi? Ithuĩ andũ a Nyandarua maũndũ maitũ nĩ tũrĩkĩtie na tũrarĩkio mũthĩ. Kĩama gitũ nĩ gĩkĩ kĩa yerũ, na ithuĩ tũtingĩambia thirikari tũmĩtigĩre gatagatĩ, tutige gĩkamwo nĩ angĩ makenagĩrĩre na kũu. Ithuĩ twĩriragĩria karia na nĩ ithuĩ twethire thirikari. Gũkũ tũtirauma, gũkũ tũtirauma. Kĩhe mũndũ wĩho gĩtĩ kĩa mũnini wa mũthamaki, twamũhe gĩtĩ kĩu agĩthiĩ agĩthugumĩra gĩtĩ kĩu. Arĩkia gũthugumĩra akĩinũkio, rĩu thaa ici arathiũrũrũka gũkũ agĩtwĩraga ũhoro wa one term. Turamwĩra atĩrĩrĩ, kuma gũkũ Nyandarua William Samoei Ruto ni two term. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.